uko wi handu horu muno makiria bururi uyu ugikona thina niwe tukoria nyo murarega kumira ithu tukoria ndena tuko tugithie thini wa itu minute ganite na nigetha tuko tugikimenya niko andikitwo mabithe hema ni tuko tugithie kuria Bomas of Kenya gukorwo kwina mihango mingi muno makiria otere gukwirite gaturu hindi ya mahanda ni tondu waki guku maundu mothe megie wikia wa kura kana maimirira yanirira ria moimirira rigukorwo rigitwarithio na mbere kuria Bomas of Kenya undu wothe kamiti ithurano ka IBC ngira gukorwo kiaria igukorwo igitwariria kuhitukira kuria Bomas of Kenya kuria mwandiki witu mundu gwetwo Oscar Kimani wa Ngojiri Alishemba marina no ngari wa Kamau ni magukorwo magiturehera uhoro ta uria ukorwo githie na mbere na gukeyumiria tuko tukihuka kuria thini wa county ya Murang'a ni metumi ni gwaitanga ni gwitu mucie governor Mogwairia ni hindi aracuka muti wake kana hindi araikia kura yake tuko tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio na nigetha tuko tugikimenya uria mihango ino iragitwarithio na mbere Wambui Mwangi nake niwe mwandiki witu mwena ucio tobe tuthikiririo ria aria na andika mohoro na kile ambacho tuna upige kula na kama kutakuwa na taswishi kuna njia mwafaka ya kutatua hizo tatwishi taswishi. Kwa hivyo nitupige kula ndio nyumbani. Kwa hivyo na ningeomba kila mtu achaguane katika kila chao cha uteuzi. Kuna MCAs, kuna MPs na pia kuna baba wa taifa. Kwa amechagua baba wake wa taifa katika Kenya mpya. Ili yule ambaye atakuongoza utajua kwamba ni baba wa taifa ambaye wewe mwenyewe ulikuwa umepigia kura. Shukrani sana. Tusikie tu labda kwa sekunde 30 tuelezewe kama mmoja tu amepiga kura, hali iko vipi? Habari yenu watazamaji. Na wenye wamepanga laini. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kuchagua rais mwenye mtarajiwa. Mimi nafanya kazi ya insurance na ningependa kutoka leo na kuendelea tuende kwenye nchi iko na amani na tufuate gavana wetu Mogwairia akituonyesha njia ni hivyo. Asante sana. Labda umeweza kusikia hali ilivyo kwamba wakazi hawa wanaweza kusisitiza kwamba ni wakati wa taifa kuweza kuweka amani faavyo. Nimeweza kusikia Mogwairia ama gavana kiweza kutoa wito. Ni vyema wakazi unapopiga. Usina Alfred Maina ni mwandiki witu kuma kule mwena wa Murang'a makorogo mena wa Wambui wa Mwangi na ni uragitumenyithia uria mihango iragithie na mbere kuria county ya Murang'a na kuria governor Mogwairia akorwo agithie na mbere na kana akorwo agithie kana agithiete gukorwo agikia kura yake. Murang'a ni mucie na tukorwo baro tugicoka kuo na nigetha tukorwo tugikiaraniria na mundu gwitwo Wambui na tukorwo tugikimenya ringi uria andu meyumiritie na njira hanatia muno makiria tukimurika mwaka wa 2017 na mwaka wa umuthe miaka 5 irigitie gukihituka tukorwo tugikiurania maundu mahana atia andu meyumiritie na njira hana atia na thutha ucio ri kana ya mbere ya tucokete Murang'a ri ndera twambe tuthie kuria mwena wa ni Kibra kuria mwena wa Kibra kwi moro wa Gunya ne ukorwo gitumenyithia wega kana ni kiwira akiri kana ni kiwira mwena uriku ni nene akorwo gitumenyithia uria mihango iragithie na mbere mwena ucio na kiarokirio tena njwe ne ahunguragite mene tiganite ne ukorwo gitwira ringi turn out uria kihana ono horo igie security itari atia maura wa Gunya kwerwa atia rucini rwa umuthi. Thegio muno Maina Kihumo okire studio ni na otoguo wakorwo kiuga ni ati ceceni cia wikia wa kura ona guku mwena wa Westlands na makiria thukuru-ini wa KTTC uria ukiri guku mwena wa Gigiri ikihingurire o mathaa maria wa IBC ikoretwo kiuga mathina cara cia rucini rwa umuthi na kuria ikia akura thiini wa ceceni ino ya wikia wa kura mekorokete thiini wa ceceni ino ya wikia wa kura mathaa-ini ma kiroko gia tene muno makiria no
Odo wa kumakania neti mathaa mere kuma kuhingũrwo gwa ceceni ici cia ũikia wa kura gũkũ mwena wa Westlands. Ũikia wa kura ndũkĩrĩ ũragĩkorwo ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa ceceni ĩno ya KTTC. Ũkĩririkana ĩno noyo ceceni nene mũno thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Westlands gũkĩringithanio na namba ya aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie. Ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩno noyo ceceni nene ya ũtari wa kura cia gĩcigo mbunge kĩa Westlands gũkũ kaunti ya Nairobi. Kũringana na ũrĩa tũkĩmenyithĩtio nĩ maabitha a kamĩtĩ ya IEBC nĩ atĩ nĩ kũragĩkĩgĩire na mũtukano wa mathandũkũ ũndũ ũmwe na maratathi ma gũikiria kura. Ũndũ ũmwe na kũragĩkorwo gũkĩgĩa na gũcererwo gwa gũkinya kwa mathandũkũ maya ũndũ ũmwe na maratathi maya ma gũikiria kura. Na ũguo kĩu nĩkĩo magĩkorwo makiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩa gũcererwo kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ĩno ya ũikia wa kura. Ũndũ ũrĩa kwa ndagĩka ĩno ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgucĩrĩria mawoni matiganĩte kũrĩ aikia a kura. Aingĩ ao makiuga mekinyirie gũkũ mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene, no nginyagia ndagĩka ĩno matikĩrĩ marakĩhota kũgĩa mweke wa gũikia kura yao thĩinĩ wa ceceni ĩno ya ũikia wa kura. Amwe arĩa makĩhingĩrĩirio thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩ hamwe na mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ Tim Wanyonyi ũrĩa wĩkinyirie gũkũ mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene thinacara cia rũcinĩ nĩguo aragĩkoretwo agĩtũmenyithia nĩ agũtanyĩtwo gũkorwo agĩikia kura yake, na nginyagia ndagĩka ĩno akĩrĩ kũrĩa raini-inĩ mbere no ndakĩrĩ arakĩgĩa na mweke wa gũikia kura yake thĩinĩ wa ceceni ĩno kumana na mũhĩnga ũcio gũkorirwo kiumĩra mathaa-inĩ marĩa ma kĩroko. Nĩ ndĩrakĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe aikia a kura arĩa magĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ĩno makorwo magĩtũmenyithia hihi mekinyirie gũkũ mathaa cigana cia rũcinĩ na hihi mawoni mao ni marĩkũ kumana na gũcererwo kwa mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria. Pengine tunaweza anza na wewe mzee, utuambie jina lako na ulifika hapa masaa ya saa ngapi? Jina langu ni Kizito. Yes. Ulifika saa ngapi hapa? Usiku. Yes. Na kwa nini bado hamjaweza kufunguliwa kupiga kura hapa KTTC? Shida ni vile hata hatujaambiwa ni report ama shida imetoka wapi. Tumeambiwa tu hata mwenye angefaa kuja kutupatia the right report hayuko, haonekani hapo na mpaka ngali tu ina placard. Hajaona ni report ama nini, tujue nini what is happening, what is going on, we don't know. Unamaanisha kuwa maafisa wa IEBC hawajaweza kuwajulisha chenye kinaendelea? Mpaka saa hii ndio wameanza kuonekana moja sasa hii. Unajihisi vipi kwamba hujaweza kupiga kura despite ya kufika hapa hiyo masaa ya saa 10 asubuhi? Maana ilikuwa tupike mapema so that nao wengine wafanye nini? Wengine watoe wengine waacha wafanye kazi. Watolewe wengine from kazi, especially kama maaskari. Sisi tupike nao wengine wafanye nini? Waende take over na wengine waache piga kura. Kwa hivyo sasa the more tunachelewa nao inamaanisha nao hawatakuja sasa kupiga kura. Pengine matarajio yako ni yapi kwa sasa kutokana na kuchelewa kwa kuanza kwa chelewesho hii? Inamaanisha unless we extend sasa evening hours, time hii tumepoteza. Kwa maana wakifunga 5 tutakuwa tumepoteza 2 hours. Naam, asante sana. Ndakĩenda tukiaranĩrie na ũngĩ wa aikia kura kĩrĩra-inĩ ĩno. Pengine mama, unaweza anza kutuambia jina lako na ulifika hapa saa ngapi? Mimi naitwa Vivian, nilifika saa 10 asubuhi. Mumeweza kujulishwa kwa nini hamjaweza kupiga kura hadi saa hii? Bado hatujaelezwa, na tulikuwa tunatarajia mtu kutoka IEBC anaweza kutuambia ni shida gani, kwa sababu wengi wetu tulikuwa tumekuja na hamu sana kupiga kura, lakini sasa tunashangaa ni shida gani iko na watu wa IEBC, hatujaelewa. Pengine vile hili zoezi limechelewa kwanza, unaona kama kutakuwa na changamoto yoyote kwa wapiga kura ama wenye hawajaweza kujitokeza kufika hapa? Tunatarajia kutakuwa na changamoto, lakini tunaweza kuomba IEBC tafadhali, hata wakianza hii shughuli waende haraka, ili afadhali. Unajua kuna watu wengine inafaa waende kazini, ilikuwa inafaa waingie saa 2, tulikuwa nao hapa saa 10 walikuwa naongea. Sasa sio mzuri. Unamaanisha kuna wenye walikuwa kwa line na sasa washaondoka? Kuna wengine walikuwa wanasema sasa lazima wa choose either waingie kuvote ama waende kazini, juu inafaa sasa waingie saa 2. Asante sana. Na kihumo ndagenda tuthie na mbere kwaranĩria na aikia a kura no akikorwo gĩthikĩrĩria mateta marĩa makĩrĩ namo. Aingĩ ao makiuga gũcererwo gũkũ na kwa kũmenyithio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũikia wa kura wa ceceni ĩno. Pengine unaweza anza kwa jina lako na utuambie ulifika hapa saa ngapi? Naitwa Suleiman, nilifika hapa saa 10 usiku. Yeah. Na kwa nini hamjaweza kupiga kura? Mmeweza kupewa ujumbe wote? Hatujaambiwa ujumbe na mtu wa IEBC. Pati tunashangaa juu kuna changamoto, lakini hapa ni Nairobi bwana. Hapa ni Nairobi, hapa ni headquarter, vitu zote zinatoka huku. Hakuna mafuriko,
hakuna itilafu zozote. Sasa itakuwaje tuna delay kwanza mpaka sasa hatujaanza kuvote? Tunashindwa, nini inaendelea? Hakuna mtu wa IBC. Ni kama wanatuchokoza, wanatafuta mambo, na sisi tuna kazi zingine za kufanya kando na kuvote. Sisi tunataka kuajiri watu. Hao watu si wa kuajiri sisi. Lakini hawatutendi vizuri. Pengine unaona ama matarajio yako sasa ni yapi kwa kutokana na kuchelewa wote? Kufuatana na mimi, kuna watu watachelewa na kuna wale wenye wataamua labda wakuje saa 10. Hatujui, hawajasema bayana kwamba wata extend time na itafika saa ngapi. Tukianza kuvote saa 3, meaning wataongeza paka saa 3 usiku. Hawaja declare kwamba watavoti paka time gani. Wamesema tu watakompensate. Na tunauliza kukompensate, watu wenye wamekuja mapema watakompensatiwa na nini? Wale wataongezewa masaa ya kuja na sisi. Asante sana. Na kihumo no akigwa mateta makire goko thukuru-ini wa TTC mwena wagigiri gicigo-ini bunge kia Westlands kurumirira gucererwo kwambiriria kwa mihango ino nginyagia ndagika ino na nginyagia gikia maitho kuria thiini ni ati mihango ino ndikirira ikorwo ikiambiriria nginyagia ndagika ino aikia akura ne mathite na mbere uko mekinyitie na njira nene muno makire kwambiriria mathaini maria ma kiroko thiini wa giceceni ino ya wikia wa kura ukirikana gicigo bunge giki kia Westlands gikiri na aikia akura aria makiyandikithitie na kamiti ya IEBC ngirigana rimwe ria 60 thiini wa wodi ithano iria ikiumbite gicigo bunge giki kia Westlands. Othe aya magitanya gukorwo makirika irebe-ini muthenya wa umuthi gukorwo magikia kura yao thiini wa iturwa ciothe ithathatu iria irakihitahitanirwo guku bururi-ini na makiria kaunti-ini ino ya Nairobi, hari hamwe na giturwa kia ugavana, seneta, mutongoria murugamiriri wa atumia nginyagia giturwa kia MCA na mutongoria wa bururi. Thiini wa ceceni ino nio turagitanya gukorwo tukinyitanira na mubunge wa gicigo giki kia Westlands Steve Wanyonyi uria gitanyite gukorwo agikia kura riria mihango ino gukorwo ikiambiria kuona ikinyirie guku mathaini ma thinacara cia rucini. Undu mwe tugukoretwo tugikimenyithio ni muhuraniri wa giturwa kia ugavana kaunti ino ya Nairobi na kiama kia Jubilee Polycarp Gathe nake egukorwo agikia kura yake thiini wa ceceni ino kwambiriria thaa 2:30 cia rucini. Koguo no mathaa turagitara nigetha tukorwo tukinyitanira na area aya magikorwo magikia kura yao na gukorwo magitongoria muingi wa gicigo giki hari guikia kura yao na gukorwo magitigirira mihango ino ni yakorwo ikiambiriria na guthii na mbere na njira iria ikiagirire. Kumana na gucererwo guku ne turagitanya ati maabitha a kamiti ya IEBC na makiria gicigo-ini giki kana ceceni ino ya KTTC megukorwo makiongerera mathaa maria magikorwo magicererwo gukorwo makiambiriria namo. Ukiririkana muikariri giti wa Wafula Chebukati ni akorirwo akiuga muthenya wa ira mathaa maria magakorwo magicererwo kwambiriria no mathaa maria maabitha aya a IEBC magirirwo gukorwo makiongerera hari mathaa maria magibati gukorwo makihinga ceceni ici mathaa 11 cia hwaini. Kwa ndagika ino nyambe gucokia studio kuri Maina Kihumo no ngagikumenyithia ati tuguthii na mbere gukorwo tukirumanira na mihango ino thiini wa gicigo bunge giki kia Westlands na kuma haha no tuguthii nginya gicigo-ini bunge cia Dagoretti ya rugongo ndomwe na ya muhuro kuria nakuo tugitanyite gukorwo tukinyitanira na muhuraniri wa governor na giturwa kia UDA kaunti-ini ino ya Nairobi Johnson Sakaja mathaini ma thaa 4 cia rucini. Kwa ndagika ino Kihumo kuriwe. Yes, thank you muno makiria moro agunya cero mwandiki witu mwena wa Westlands guku Nairobi nikuo akorwo agitumenyithia uria mihango ino iragitwarithio na mbere na nitwakiona andu no mathite na mbere na gukiyumiria na guthiga kwenda kundu kwina mateta thutha wa ceceni cia wikia wa kura gukorwo igicererwo gukorwo igikihingurwo. Tuthie kuria mucie ni kuria gwaitanga Murang'a tumenye uria maundu mathiite na mbere na gukegariura. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ndiramwone cemba muno makiria na tugukorwo tugithie kuri nigetha akorwo agitumenyithia uria kaunti iyo mihango ino iragitwarithio na mbere. Wa Boi wa Mwangi kwerwo atia metumi Turatwamukira imwe kwa imwe kuma thukuru wa muthingi wa Kiboi na guku kaunti ya Murang'a toguo roiga urona riera ni ithaka na ni kugite heho muno na kibii niguo twetaga na ritwa ringi thatu. Guku ni turairie mwaki na tutieanangite turokire guthurana nie hakwa thuraniire thukuru wa muthingi wa Mbiri primary gicigo kia ubunge gia Kiharu na umuthi twagikinya haha Kiboi nigetha tukorwo tukiona aria marathurana. Hihi ngehera hanini ni ukuona hena raini onakorwo ti raini ndaihu na amwe aria mokite guthurana guku Kiboi ucio muorona hau ni governor wa Murang'a Mwangi wa Iria
Gũkũ nĩkuo kwao na nĩagĩũkire gũikia kura yake nĩgetha atigĩrĩre nake nĩakĩnyita itemi rĩa gũkorwo agĩthura atongoria arĩa magũkorwo makĩoya mwaro wa gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere. Na Mwangi wa Iria atwĩra we etĩkĩrire kwara raini tondũ tũkĩũka tũkinyire twamũkora arĩ harĩa thutha kidogo, atwĩra aya mathomaga nao nĩ aciari ake na ndagĩgĩtĩkĩra gũkorwo agĩkĩmarũga raini. Hihi Mwangi wa Iria no ngwĩhoe o ndagĩka nini ũke tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV tondũ nĩ ũgĩũkire gũthurana na nĩ wega nĩ ũkoretwo tungatĩte Murang'a mĩaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka 10 no rĩu nĩ wagĩũka gũthura gavana ũngĩ na atongoria angĩ. Hihi no gĩtwĩre ũrĩa weyonera na ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na rĩtarĩ rĩa thayũ ta mũtongoria? Thengiũ mũno, njokerie ikaria Murang'a ngatho mũno na makĩria gũkũ gwitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginyire nĩ ngorire nĩ mahingũrĩte na ndecira ithurano nĩ kĩanjĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ nĩkuo ndathomagĩra, aya twathomaga nao amwe nĩ aciari akwa, na rĩu koguo ndoiga ingĩũka ndingĩhota kũrũga maitũ kana cũcũ atĩ nĩgetha athurane, tondũ hĩndĩ ya gĩthurano ithuothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Kura yakwa na kura ya cũcũ na kura ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na kura ya president nĩ ciganaine. Koguo atongoria mamenye magĩthiĩ gũikia kura mamenye ũguo. Njokeria andũ a Murang'a ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya mbere harĩ mĩaka 10 nĩ ũkorwo ngĩthurana itegũthurwo tondũ ndĩrarĩkirie mĩaka 10 na nĩ ngatho mũno kũrĩ o. Ndauga naniĩ ũguo ndathurirwo naniĩ no ngũkĩra naniĩ rĩu naniĩ thuri andũ arĩa megũtongoria kaunti ya Murang'a na njũrie andũ othe mokĩre matikague kwĩna heho. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya wa kũ make sure ajumbe aitũ arĩa megũthiĩ matuĩke MCAs nĩ twamekĩra nĩ gatũkenegera tũkamenya thurire, to make sure MPs kana arĩa megũthiĩ bunge ya Senate na mũtũrũgamĩrĩri wa atumia ona still no mũthenya wa gũthura baba wa taifa, kwarĩ baba wa taifa ya bũrũri wa Kenya. Koguo na andũ magĩthura baba wa taifa nĩ makoragwo marĩ careful tondũ ũrĩa ũgũthura ũcio maũndũ matunda marĩa akarehe nĩ mokarĩa, gũtirĩ mangĩ ũkarĩa. Njoke njuge kũgĩa na thayũ, gĩthurano gĩgũka ũmũthĩ na gĩthire rũciũ tũcoke mawĩra-inĩ maitũ. Na njũrie andũ marĩkia gũthurana ũhoro wa kũmerera kura ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Ndũngiuga warĩkia gũthurana na andũ matinda mathiũrũrũkanĩte kũu, andũ mathiĩ makaruta mawĩra mao, kura itarwo, wona ciatarwo nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa kura ithiaga. Na ndikora kwaria maũndũ maingĩ mũno, no njuge IBC ndĩmere makorwo me maitho mũno. Nĩ ndona gũkũ nĩ kwanjĩtie wega, no he kaũndũ karahanire kũrĩa Kakamega na kũrĩa Mombasa ũhoro wa gũtukania maratathi. IBC merwo mecunge mũno, gĩkĩ kĩngĩthũka nĩ ũtũkorota, memenyerere mũno nginya harĩa tũkinyĩte. Ithuĩ gũtirĩ kũhũrana, Kenya nĩ bũrũri ũmwe na matikarehe maũndũ mangĩtũma kũgĩe na gĩthagathago. Njoke njũrie raia ona kwagĩa gathĩna ta kau karagĩire Mombasa na kũrĩa kũngĩ, mathĩna marĩa megũkorwo gũkũ tũgerie gũkirĩrĩria tutigakie mwaki nĩ ũndũ wa tũthĩna tũtarĩ na njĩra. Koguo ũngĩthiĩ ũkorwo na rĩtwa rĩtirĩ ho, ũrie ciũria ũcokerio, no tũtigakinye handũ atĩ andũ nĩ mekũhũrana. Koguo ndoria andũ a Murang'a arĩa othe me toro tafadhali mokire, arĩa othe me mũciĩ mokire, matige kuga kwĩna heho tondũ ũgĩtia ũthii wa na mbere wona waga ndũkagweta heho kana riũa. Koguo andũ moimire mathure atongoria ao. Nĩ ngatho mũno, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Jane wa Iria ũka o haha. Nĩ onawe mũtungatĩte na gavana mĩaka 10, mũtumia wake tũĩ na nĩ ũkoretwo mũnyitĩrĩire. Hihi no ũtwĩre ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ gĩthurano na ũndũ ũmwe na thayũ? Ingĩhoya andũ othe a Kenya na especially andũ a Murang'a moimire nĩgetha tũthurane na thayũ nĩgetha kũgĩe na wagĩrĩru. Nĩ ngatho, tũmwĩtaga mama Jimmy na ndona Mwangi wa Iria arehetwo nĩ bamĩrĩ yake yothe, ndona nginya Jimmy me gũkũ na kwoguo andũ nĩ metigĩrĩte kumĩra harĩa Mbiri Primary. Ndatiga hena raini ndaihu mũno na nĩ twacera nginya handũ hetagwo Ihura Stadium kũrĩa guothe kũgaikĩrio kuna tũkorwo tũgĩcera thĩinĩ ya kaunti ya Murang'a. Nĩ tũgũthiĩ Kandara, nĩ tũgũthiĩ Kangema, Mathioya na kũrĩa kũngĩ, tũtigĩrĩre atĩ a Kenya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ manyita itemi harĩ gũthura atongoria arĩa makuona nĩo magĩrĩire. Na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria ndĩrenda gũcokerie mwaro kũu studio, tũkorwo tũkĩriũnga matũra-inĩ ma kaunti ya Murang'a tukiroraga ũikia wa kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kiria Wambui na ndiũĩ kana Wambui no wanjigue poli nĩ tondũ ndĩrona taraini ĩno ĩtarĩ nene, ndiramenya akĩringithania 2017 na ũrĩa kũhana. Wambui ĩkorwo nĩ ũranjiguo ngĩringithania 2017 na ũrĩa maũndũ maikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũngiuga turnout ĩhana atĩa?
horo wigi andu kwiyumiria toguo ndakorwo ndatariria andu nimeyumiritie na njira nene andu matiregete kumira o tiga hihi guku kiboi ndirakimenya kana hihi ni kuri andu ni gicagi-ini ndirakimenya kana andu makiambire guthie gukiroka gukama tondu kaunti ya Murang'a ni arimi ni makoretwo makirithia ng'ombe cia iria no ko ni makirokire gukama no andu ni maraumira kahora kuria ndatiga kwina muniko wa aikari Murang'a maumirite ni thukuru-ini wa muthingi wa Mbiri area yo yothe ku andu ni maumirite kuria Vithuramji kuria Ihura ni maumirite na njira nene muno ndakorwo ndamenyithio kundu gwitagwo Mathioya itura retagwo kia Muturi andu maumirire kuma mathaa-ini ma thaa 10 na ni mathurana na njira nene muno ni tondu ceceni ya guikia kura ya kia Muturi ikihingurwo mathaa ma thinacara raini cigukinyite nja na kia Muturi ungirora ni gukoretwo na heho muno heho ikirite ya guku riu tiga gathano gaka ndirakigana ga guku kiboi kia Muturi mwena wa Mathioya Irindi Kagongo na Mioro kuria gwa Gathaia Dennis heho kou ni ria biu ya muoria nyoni na kwina heho nyingi muno no andu ni metikirire kuumira uguo ni koronania ati aikari a kaunti ya Murang'a ni matuite matua ma gukorwo makiumira guthura atongoria ao na ni maraumirite na njira nene tutingiuga ati turnout ni twitaga turnout na githungu ati ethi ni metikirite kuumira na njira igwete Ndagi muno makiria wa Mbui ni tugukorwo tuyuka kuri we ndagika itari kuraihu ni njuni ukorwo kiyuka handu hangi na nigetha ukorwo gitumenyithia uria mihango eno igukorwo igitwarithio na mbere nginya icigo ingi na thengio muno makiria ni tondu wa gukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite kuria mucia ikorwo bitoro au ukira ona raini ti nene muno andu marayumira mathi matungateirwo mathiete tiga gwetera nginya thaa 9 tugwikora raini ni urigagwo no guthurana no uteguthurana uguo ni wega ukorwo ukiumira thaa ici no na gutie na raini nene uguthie uthurane no coke uthio gatware karia nderi ni tuguthie kwi Batari wa Mwangi ni ndona ta kuma na giikaro na andiki a mohoro mwena ucio wa Kibra akorwo agitumenyithia ndeto iria ciakorwo ikirungwo mwena ucio na tondu we niwe ukiringira audire mwaki ndukihagwo kuria kuragitoga Batari wa Mwangi ni mariku macio ninge mwatwira thengio muno Maina Kihumo na twiguku oguku gicigo-ini kia ubunge gia Kibera na ni kuria turagithie na mbere na gukirora uria mihango ya githurano iragithie na mbere na gugitafanio na mahinda matari kuraya ni tukoretwo turi haria thiini wa wabici cia DC cia guku na ni kuria no ceceni ya wikia wa kura na kuu ni tukoriria ati mihango ya wikia wa kura ni guceracereirwo ndagika ciganona no thutha wa ndagika ta 30 mihango ya wikia wa kura ni korirwo igithie na mbere na thutha wa uguo ningi aikia kura no mathire na mbere na gugikorwo magikikia mateta mao iguru rigi gugikorwo makiri na delays kana gugikorwo magicerithirio mahinda matari kuraya ta ndagika ta 10 uguo ithirite ni twakorwo tukiona nake mutongoria kana murugamiriri wa ithurano hari murugamiriri kana mutongoria wa gikundi kiria kirarora ithurano thiini wa ngwataniro ya Africa ya AU undu na ngwataniro ya COMESA ni agikorwo agigiuka guku na akitariria agweta maundu matiganite megi uria mararora ithurano ni agitariria ati kwa ihinda riri mahotete guthii ceceni-ini 4 cia wikia wa kura na ni mehariirie na ni makenetio ni uria IBC ikoretwo gitafania wikia wa kura ona ni makorwo magikiuga ati ni makorwo makiiganiire no uria mihango eno githiete na mbere uria mathandũkũ makinyite na uria aikia a kura mekinyitie undu wa bata ni ati ni agikorwo akiuga bururi wa Kenya ni ratafania mihango eno na uma na ati a Kenya kana mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ ni mabatiĩ gũkorwo magĩkĩemulate kana magĩkĩthoma kumana na bũrũri wa Kenya no nyende tũkorwo tũkĩendarania na mũrori wa ithurano ũngĩ bũrũri wa Nigeria nake ũrĩa ũgĩũkĩte gũkũ na tũgũcenjia tũgĩthiĩ rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ ũmũthĩ Maina wa Kihumo na mũrori wa Kameme TV. Maybe I would like you to invite you here. You just tell us your name and probably how is the process so far. Okay, so my name is Njoke Emmanuel and I'm from Nigeria. And we are here to observe the election with our partners here in Kenya. So far it's exciting seeing this much population here. I've been to some polling units somewhere in Kilimani and I didn't see this much population, but coming to Kibra here and I'm seeing all this population, it shows that people are interested in participating in democracy, and so it's exciting. And for us, Nigeria, we're going to have our big election by February 2023. And Nigeria as a nation, we are adopting that biometric voter identification device in Nigeria. So we're excited to see how it works here in Kenya. Because if it works here in Kenya, then we should be excited knowing that it will work in Nigeria. But if it fails here in Kenya, then we'll be bothered. So yeah, that's one of the things we are watching. And also, I understand that they're going to be transmitting results electronically at the end of the polls. We are also here to observe that and see how it goes.
So far so good. As early as 5:45, we're already in some polling units, and I could see the poll clerks were already there, available at that time, prepared. And I've asked them questions to know if they have reasonable knowledge of the process. I mean, the poll clerks, and yeah, clearly they've shown reasonable knowledge of the process. So I'm excited to be here, and more excited to see this much number of people coming out this early under this cold weather, to participate in choosing their leaders. It's very exciting to see this. Yes. Thank you very much. And maybe a call to Kenyans. Maybe would you say that they've come out in large numbers? Is this what you expected when you came to this country? Yeah, so the voter turnout for me here in Kibra, I'm seeing a lot of numbers in Kibra. So it's high here in Kibra. But in other places where I've been to, like in Kilimani, in I think Westland, I didn't see this much number of people. In fact, the voter turnout in those places are low. So I cannot tell. By this time, probably by midday, we'll be able to look at other polling units and see how it goes. But for Kibra here, this is a lot of voters. That's high voter turnout in Kibra. Okay, as part of the main observer group, maybe, what are your expectations in this election? So our expectation is, we want to believe that the reason for the biometric voter identification system is to ensure electoral integrity. So we are hoping that the process will be transparent and that it will be credible. And by the time they start transmitting results, that the people involved, the politicians who are involved in running for offices, will have to accept the results. And even if they don't accept the results, we're trusting that they don't have to incite the people. They should just probably channel their disappointment through the courts, to challenge the results. So we're expecting that this process will be transparent and there will not be manipulation of results. And at the end of the day, there won't be post-election violence, because history has shown that Kenya has experienced post-election violence in the past elections. So for us here, we are hoping and trusting our citizens to be civil and not to go into anything that will distort the peace of Kenya. So that's my expectation. Thank you very much, Bwana Njoku Emmanuel. Na Bwana Kihumo na mwirori wa Kameme TV, ucio no mwe wa arori aria magiukite rungu rwa gikundi kia AU na Komesa, uria ugitariria ati ni akenetio kana ni iganire ni rio mutaratara uyu uragithie na mbere, na otoria gugitariria hau kabere mutongoria wa tene wa bururi wa Sierra Leone ni akorwo agitwariria na akigweta ati mihang'o eno ni iganirite na uria iragithie na mbere. Ungirora thutha wakwa ni ukuona ati raini ici no iragithie na mbere na gukuneneha. Ngirora raini teno igithiite ikeyuna na igacoke kaumanja guku turi ni thukuru-ini wa Olympic. Na kuma guku mwena wa Kibera, Njoki Mwarokorwe studio. Thank you, Mono Makiria Batari wa Mwangi. Kanishi yawe is speaking in English. Thank you, Mono Makiria Monosi wa Kibera. Na ndakigwa Makiria na Manuel hau na kiuga ati mwena wa Kibera ni andu ni makiyumiretie na jirani ne Mono Makiria ndaigwa kiuga icigo ingi ta Kilimani na Westlands go andu matire marayumiriria gukiagireire ni observation yake naguo ne gukiuga ekorobi hau na ndukire urakeyumiria ni wega ukorwo ugikeyumiria. Ndiramenyithio mutongoria wa bururi ni aratanyura gikoro yothe kuma riu gukorwo agikinya kuria mwena Icaweri kuria gukorwo agiikiria kura yake, na uguo twe maitho niguo gutigirira ati agikinya mwena ucio tugukorwo hapa kwa hapa gutire undu no mwe ugukorwo gikuhitukirira. Twabete thigwe gitawo arario gogo ku Nairobi ngwiciria kuria Mbakathi akorwo agitumenyithia uria maundu magiikarite mwena ucio thutha ukorwo agithiite station itiganite cia wiki wa kura guku muci wa Nairobi ri hihi ni maundu mariko akioneire gitawo kwerwo te rucine rwa umuthi maundu mukinyitie ha. Thengio muno Kihumo ni gukorwo ne turanyitanira nawe kuma guku gicigo kia ubunge kia Embakasi North, na tuikarite ceceni-ini ya kuikiria kura ya Dandora, na guku ni wodi ya Kariobangi North, na andu ne mokirire aiki akura ne mokire na njira nene, na raini guku ni nene, andu ne mokite na makajia guikia kura ciao, na mubango uyu wothe kana wiki wa kura wina thayo na gutiri undu urironeka munene kana ihingico na nini. Maundu ni mathiete wega, na gicigo giki kia ubunge kia Embakasi North kena icigo kena wodi ithano iria ni Dandora phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na Kariobangi North, na kena aikia akura 113 na magana na iguru, na ni umekorwo magikia kura nigetha makorwo magithura atongoria matiganite kuma MCA gukinyagia ginya president. Na nitukorwo ningi tukiriunga gicigo kia ubunge kia Embakasi South, na kio kina icigo bunge kana ikina wodi ithano iria ni Kware, Pipeline,
na mukuru kwa Njega na kwa Ruben nakio kina aikia akura 171 na nimekorwo nao magicunga kana marakorwo magikia kura niko ngikumenyithia maundu mau mothe na uria marakorwo magikia kura mibango ino irathii atia na andu guku maugite na nimakaumira namba nene makauga ni marenda gucenjia utongoria kana gwetha atongoria ngieru kana atongoria aria mekorwo magithura nigetha makorwo magithura mundu uria uko ukimarutira wira nigetha muturire oria gutuika amwe twaritie nao marauga muturire wi iguru muno ni marenda mabarabara ni marenda mathukuru ni marenda tafaida cia uthii wa na mbere na uria mekorwo magithura ni mundu mekorwo makigirira uhoro ucio nigetha makorwo makimwira twakuhe wira uyu nigetha ukorwo ukiruta reke tukorwo tukiaraniria na umwe wao umwe ni muikia wa kura guku akorwo agitwira atiriri maundu maria we arerigirira ni mariku. Maybe tuanzie kwa majina, utuambie kama umepiga kura na mpango umeendelea vipi? Naitwa Boniface Odhiambo. Tulianza kuvote asubuhi mapema. Polling station ilifunguliwa 6:15. Tukaanza kuvote, process iko sawa. Watu wako peaceful, naenda vizuri. Kila mtu ako kazi yake vizuri. Nikuulize, leo tunachagua viongozi kutoka MC mpaka pale juu kwa president. Kama mkazi wa eneo hili, wewe unafikiria yule kiongozi ambaye atakuwa amechaguliwa akona jukumu lipi ama ungetaka ajukumike vipi? Kiongozi ile tunataka tuchague ni ule wa kutuangalia wananchi. Ule anaweza tutetea wananchi, angalia maslahi yetu kama hii area. Sana sasa vijana, hii area vijana wana kazi, shida ni mingi. Ule anaweza tutetea. Ule anajua shida yetu hapa. Hiyo ndio tunamwangalia sana. Maybe ukisema vijana hawana kazi, ni mikakati gani unafikiria inastahili kuwekwa ndio vijana waweze kupata kazi? Kuna kama MCA, kuna wale wameanzisha miradi, kuna wale wanaingia wako na mpango za kuanzisha miradi. At least kazi zile zinaweza kusaidia vijana, yani kijana akiamka anaweza pata pale pa kuamkia, ajifanyie kazi yake apate kitu yake jioni. Kuliko wale wanakuja wanapewa kazi wafanye, kukula na kuenda. Vijana sasa wanahangaika huko, wanaanza tabia mbaya sasa. Ne wakorwo ukigua ucio ni muikari umwe wa gicigo giki kia ubunge kia Embakasi North kana wadi-ini ya Kariobangi North na ne akorwo akiuga we mwihoko wake ni ati uria uguthurwo ne ukorwo akihe anake mawira. Reke tuko tukianiriria na muikia ungi wa kura kuma gicigo giki na twire maitwa maku na mwihoko waku ni uriku? Nie njetago Amos na ndeha ko vote na ndavotera kiongozi uria njui ni akurehe maendeleo guku gwitu. Okay, ni maundu mariku ungienda marongorerio ni atongoria aria mekorwo magithurwo muthenya wa muthi kana we mutongoria uria wakorwo githura ri ungienda akorwo agika atia? Akorwo akirehe maendeleo maria tungienda ta ithu anake tutire mawira turenda kuona guku siweji citu cigethi wega na maundu mangi maingi tondu kiongozi eho guteithia nginya basari tutikage ciana na mifango yothe ithiite atia we ni uthire ukinyira guku thaa cigana na mufango wothe wa guikia kura ni wona ta wina ni wagiriire kana ni munyoroku? Munyoroku wega nyuma guku thaa 10 na kuma thaa 10 tuikara haha ni twaroranga uria kuhana na tuona gutire fujo andu ni maravoti wega so far so good gutire kindu gihitanite. Thank you. Kihumo no akorwo ukigua kuma kuri aikari a mwena uyu marauga mufango wothe wa guikia kura ni uthiite wega ni urungarite na mwihoko wao ni ati atongoria aria mekorwo magithura muthenya wa umuthi ni mekorwo na uigiririki muno makiria marauga mbeu njithe matire na mawira ni mekorwo makirorwo na njira igwete nigetha makorwo makiona mawira oko ni horo wa basari oko ni horo wa utheru ni ari horo wa sewage na ikorwo ikirorwo nigetha andu aria me mwena uyu makorwo makigikara muturire uria wagiriire. Tukima tukwa tuthi gicigo kia ubunge kia Embakasi South uria ngukwirite na hau kabere ni ati tukwa tukihungura icigo icio ciothe kuria Embakasi South kwina wodi 5 kwina Kware kwina mukuru kwa Njega kwina mukuru kwa Ruben kwina pipeline tukwa na Imara Daima tukwa tugithi kuu tukwa tukiona maundu tukwa tugikwira uria maundu maya mahana na marathie makinyita gathinga nigetha muthia wa umuthi kura cianjia gutarwo tukwa tukumenyithia andu makorwo makiuga atia na mugambo wao ni ukorwo ukiguika thayo wikuo na maundu mothe ni mathiete wega na tugacokia ngatho ni ati ni tukwa tukumenyithia maundu mau mothe reke njokerie kihumo
studio. Thank you muno makiria wagwete imara daima ndari kana 2013 ndari karani ku IBC. Thank you muno makiria nituko tukiaraniria nawe makiria ugithie na mbere na gukihungura miene tiganete ya Nairobi na ithuĩ tuguku studio tugukorwo twetereire mukorwo mugitumenyithia maria maragithie na mbere na gukiyumiria wanyona haha ati ati no nie ndi guku ni tondu Oscar kuria mwena wa Bomas of Kenya kuria gukorwo agitumenyithia uria mihango ino ya wikia wa kura igukorwo ikiamukirio kuria mwena wa Bomas of Kenya na kuria moimirira magukorwo magithie mwe kwa imwe ku ni kuo twetereire irugiro ni kuo ririri ona ri ihuriro no kuo maundu ma gukorwo makiri na kuria mundu gwitwo Wafula Chebukati agukorwo agitumenyithia uria mihango ino igo irakorwo igitwarithio na mbere uguo niguo maundu magiikarite ni tukorwo tukinyitana na andiki aitũ matiganite Wanjikũ ni kumwetha turamwetha Wanjikũ kuria mwena wa Kiambu na niwe ugukorwo agitumenyithia mutongoria wa bururi Mũgathe Uhuru Kenyatta agikinya gukorwo agikia kura yake no kwa ihinda rĩrĩ ndenda twambe tuguthuke haria Bomas of Kenya tukorwo tukinyitana na Kimani wa Ngũnjiri akorwo agitumenyithia kũu na kwa hii maundu maikarite atia Oscar kwerwo atia rucini mwena wa Bomas maundu maikarite atia Thengio muno kihumo wa Maina na toguo akorwo ukigweta ni ati ithue twambite hema guku thiini wa ceceni nene ya utari wa kura bururi-ini nio kana nikuo cikaro-ini cia Bomas nikuo nyumba ya micemanio ya Bomas na nitwihariirie wega muno niguo tukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV maundu maria magukorwo makiyumiria na njira imwe kana njira iria ingi ariria mihango ikurikana kuria matura-ini mihango igucokana guku kwa ihinda riri gutikire na mihango mingi no haha niho tugikoretwo twihariirie wega ati wona iria kinya ni ihinda riu ria gukorwo tukinengereria mwiroreri maumirira uria marakiumira kuria matura-ini uguo noguo tugukorwo tugika ni twithagathagite no ni tondu guku nikuo mathabu mothe magugikorwo nikuo gaturu ka uhoro njitikiria na njira nguhi muno kihumo ngoro ngiguthathaurira na njira nguhi muno uhoro wigie mathabu ma mwaka uyu ma kura iria turagitanya cikorwo ciking'ethanirwo na makiria muno giturwa kia president kiria gikoretwo gikimurikwo na ndurumeni cia hakuhi muno makiria gatagati ka munini wa president William Ruto ihinda-ini riri na uria ukiri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nio maitho magikoretwo makimurikite gatagati ka atongoria angi aria magugikorwo magithurwo ni a Kenya iturwa-ini citiganite kuma giturwa kia ugavana giturwa kia murugamiriri wa atumia giturwa kia seneta giturwa kia obunge na ningi giturwa kia MCA acio othe ni magugikorwo magithurwo muthenya wa umuthi thiini wa githurano giki kia mwaka uyu aikia a kura aria makiandikithitio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mundu gwitwo kihumo ni milioni 22 na 1,250 itatu na eri acio nio aikia kura kana nicio kura iria cigukorwo cigitanywo gukorwo ciking'ethanirwo kana ciking'ang'anirwo gatagati ka ahuraniri matiganite ni tugugitanya ati hihi aikia kura ni magukiyumiria na njira iria kiagirire ni kumenya ati thiini wa hindi no kurakire na uhoro wigie campaign ane kurakoragwo na ndereti citiganite cia kana hihi aikia kura ni makayumiria na gugakigwetwo maundu matiganite maria mangigituma aikia a kura ringi mage kwiyumiria na njira imwe kana njira iria ingi gugakigwetwo uhoro wigie garama ya muturire gukorwo yambatirite hihi a Kenya magakionekana ta makinogetio ni maundu makigimainie na uteti ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi na ona matuko-ini ma muthia mundu gwitwo kihumo nituronire aikia kana ahuraniri a giturwa kinene kia president magiikia ritana na njira ya hakuhi muno na njira nene muno kuri aikia a kura ati matikanage kwiyumiria na ndagikorwo ngirumirira andiki aitũ a mohoro aria makiri miene tiganite na ngakiona ati na njira imwe kana njira iria ingi no tukiuge ati ni metikirite kwiyumiria koguo kura icio nicio cigukorwo cigitharanwo muthenya wa umuthi na hari kura icio ciothe iria cia Kenya aria meandikithitie twina aria makiandikithitie kuria thiini wa njira citiganite guku bururi-ini aria ithabu riao rirugameire ta 7,483 kana na 3
acio nĩo magũkorwo magĩikia kura kũrĩa thĩinĩ wa njĩra citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩa makĩrĩ mandĩkithĩtio kũrĩa nja wa bũrũri thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte nĩ andũ 10,443 acio nĩo makĩhetwo kanya kau ga gũkorwo magĩikia kura thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Mũndũ gwĩtwo Kĩhumo, gatagatĩ ka mathabu maya ndĩragweta nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ gender kana agenda ya gender, na ĩno nayo no ĩragĩkorirwo ĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kana thĩinĩ wa campaign iria tũragĩkorirwo tũkĩona ciathirire mũthenya wa gatandatũ kana mũthenya wa Jumamothi kiumia kĩu kĩragĩthirire. Na ona ngĩaria ũhoro wĩgiĩ gender nĩ tũronire nginya ona amwe a ahũranĩri magĩthiĩ gũthura onokorwo nĩ mũnini wao agakorwo nĩ mũtumia na njĩra ya kũgeria hihi gũkĩrehe atumia hakuhĩ hoka nĩ mũthenya ũyũ wa gũikia kura. Na gatagatĩ ka aikia a kura acio gĩcunjĩ kĩa 49.12 nĩo arũme arĩa marakĩyandĩkithirie gũikia kura gũkũ bũrũri-inĩ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 50.88 nĩo atumia arĩa maragĩtanywo gũkorwo makĩyumĩria na gũikia kura mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi nĩ tũgũkĩona kana ona maumĩrĩra makĩambĩrĩria gũgĩũka gũkũ ceceni-inĩ nene ya Bomas makĩria gĩturwa kĩa president, tũgũkorwo tũkĩrora mũno kana hihi kura ya atumia nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia ũteti wa mwaka ũyũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩringithania hihi na mwaka wa 2017, mwaka wa 2013 nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũthathaũri ũcio wothe, na tondũ ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ataaramu arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gwĩka ũthathaũri ũcio wothe, na no tũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa magũkorwo makĩyumĩria nao arĩa makĩyandĩkithĩtie marĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa kũringana na gatiba nĩ mũndũ wothe ũtakĩrĩtie mĩaka 35, na andũ acio marũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 39.8 acio nĩo tũgũkorwo tũkĩona hihi kana nĩ mekwĩyumĩria. Ithabu rĩu ti rĩnini mũndũ gwĩtwo Kĩhumo rĩa mbeũ njĩthĩ, na nĩ tũrakĩonire ningĩ oro hĩndĩ ĩno ya campaign amwe a ahũranĩri a gĩturwa kĩa president nĩ marakorirwo mũno makĩmũrĩka mbeũ njĩthĩ na magakorwo makĩendia agenda iria ciratwarana na mbeũ njĩthĩ, ũgakora nĩ marageria kwĩbanga kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩkorwo makĩenda gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkĩenda gũkorwo makĩrwo. Na angĩkorwo mbeũ njĩthĩ aya nĩ magũkorwo makĩyumĩria mũndũ gwĩtwo Kĩhumo na njĩra nene, nĩ tũgũkorwo tũkĩona hihi maũndũ maya makĩenda gũcoka ta magũcoka harĩa mwaka-inĩ wa 2013. Nĩ ũkũririkana atĩ rĩrĩa thirikari ĩno ya Jubilee ĩno ĩrathiĩ kũrĩkia itĩna rĩayo yaingĩraga, nĩ tuonire mũno makĩenda gũka na agenda ya kwenda gũkuruhania mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ magĩkorirwo makĩrehe ũhoro wĩgiĩ digital, magakĩĩta o makĩrĩ digital ũkĩringithania na arĩa angĩ makĩng'ethanagĩra nao ihinda-inĩ rĩu, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kuona kana hihi mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgeria gũcenjia ũrĩa ũteti ũgũkorwo hana thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2022. Gatagatĩ ka andũ arĩa ngũgwetete mũndũ gwĩtwo Kĩhumo hakĩrĩ na arĩa makĩandĩkithĩtio thĩinĩ wa njera, na acio makĩandĩkithĩtio thĩinĩ wa njera nĩ tũkugĩte atĩ nĩ andũ 10,443, na njera ĩrĩa ĩkĩandĩkithĩtio andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ njera ya Kamĩtĩ ĩrĩa ĩna aikia a kura 728, nakuo thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja wa bũrũri kana nja wa bũrũri arĩa makĩandĩkithĩtio nĩ mabũrũri matanyihĩire 12, na hamwe na mabũrũri macio nĩ Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, South Sudan, Germany, United Kingdom, Qatar, United Arab Emirates na mabũrũri mangĩ ta Canada na US, na macio nĩ mamwe ma mabũrũri marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mũno. Bũrũri wa Qatar nĩguo wandĩkithĩtie andũ aingĩ mũno aikia a kura arĩa magũkorwo magĩtanywo gũkorwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya ũmũthĩ arĩ nĩ 1,437. Reke ngorwo ngĩhutia hanini ũhoro wĩgiĩ kaũntĩ mũndũ gwĩtwo Kĩhumo, tondũ maumĩrĩra macio mothe no marĩgĩũka gũkũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na thĩinĩ wa kaũntĩ ciothe 47 kaũntĩ ya Nairobi nĩyo yandĩkithĩtie aikia a kura arĩa aingĩ mũno arĩa nĩ 315,310 nayo kaũntĩ ya Lamu nĩyo ĩkĩrĩ na aikia a kura arĩa nini mũno ĩna aikia a kura 81,453. Acio nĩ amwe a aikia a kura arĩa tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka. Kaũntĩ ya Nairobi nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũteti wa kaũntĩ ya Nairobi nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia
ihinda-inĩ ta rĩa mĩaka ĩrĩ nĩ ũkũmenya nginya kuma kũmbwo kwa rũhonge rwa NMS no kaũndũ rĩngĩ karagĩkoragwo gagĩkuruhanio thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũrakĩhũragwo mbere ya gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo aikia ya kura mirioni 2 nĩ magũgĩkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ atĩ magũgĩkorwo magĩthurana. Ningĩ hakĩrĩ ona rĩciria rĩa nĩ atĩ aikia a kura magũkorwo makĩenda ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa kaunti ya Nairobi gũkorwo atĩ nĩyo ĩgĩkoragwo na ũtonga ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hoka nĩ kĩwonjoria tondũ kaunti ya Nairobi ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ũtonga wothe wa Nairobi. Ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka gũkũ mũndũ gwĩtwo kĩhumo nĩ kũrũmanĩrĩra na maũndũ ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra namba ici na njĩra ya hakuhĩ mũno, na nĩkĩo ndamba gũkũhe mbica ĩyo ya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka namba ici kuma rĩrĩa cigũkorwo magĩikia kura na cikenjĩrĩria gũkinya mwena ũyũ, na ithuĩ tũgaciamũkĩra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ mwena waku kĩhumo ũtangĩkorwo wĩna kĩũria. Wa Ngũnjiri nĩ ngũkorwo ngĩũka kũrĩ we nĩ tondũ kũu nĩ kwĩrugĩrwo toguo akorwo gĩgĩtũmenyithia, na nĩ njũĩ kwambĩrĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ gũgũkorwo kũnyitĩte thinga mũno makĩria, no ndagĩka oro nini nyambe njoke gũkũ studio na nĩgetha nĩ ngũkorwo ngĩũka harĩ we tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira na gũgĩtũmenyithia marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria mwena ũcio. Kũrĩa Bomas nĩ kwabata mũno nĩ tondũ o toguo igua Kimani wa Ngũnjiri agĩtwĩra nĩ kwa IBC ĩgũkorwo ĩgĩtwarĩria kuma kuo, nĩ tondũ nĩkuo magũkorwo magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka, ũhoro wĩgiĩ ũndũ o wothe wa hi na hi ũngĩkorwo ũkiumĩra. Tũra expect Kimani wa Ngũnjiri nĩ egũkorwo agĩgĩtũmenyithia mwena ũcio wa Bomas, nĩ tondũ nĩkuo makĩrĩ na CEO ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IBC nĩwe Wafula Chebukati. Kuma hau tũgũthiĩ kũrĩa Taita Taveta. Taita tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mwandĩki witũ agwĩtwo Mʉthĩ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ya gĩthurano ĩragĩtwarithio na mbere mwena ũcio. Thaa ici nĩ thaa 2:47, ũguo nĩ kuga tũrorete mathaa matatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkorirwo ĩgĩkĩambĩrĩria. Mʉthĩ ngũnengereria mwaro ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio wa Taita. Thengio mũno studio cia Kanene ũrĩa yagĩrĩire atĩ kũringana na ũrĩa ũrona thutha wakwa andũ no marara raini no mathiĩ na mbere gũikia kura, no nĩ tũgũcenjia rũthiomi hanini twarie na ũmwe erĩ matwĩre experience yao kana mokire thaa cigana gũikia kura gũkũ mũciĩ wa Voi, na nĩ tũhotete gũthiĩ kũndũ na kũndũ ndani tate na nĩ tũrona atĩ andũ no mathiĩ na mbere gũikia kura. Songa hapa karibu tuweze kuzungumza naye kidogo tueleze maoni yake kuhusu kura katika moja kasoropo kafunga foleni imekuwa ndefu sana, inaweza kufunguliwa saa 12 kawa na mpangilio mzuri wa kupiga kura kulingana na aina ya kura na mtindo wake pande mpangilio mzuri kabisa. Kulingana na wewe kama Mkenya, maoni yako kuhusu IEBC na matayarisho ya uchaguzi huu, unaona kwamba mambo yanasonga vizuri? Okay, ukilinganisha na ile iliyopita tulizofunzina sahii kidogo wameweza kumoa standard kwa sababu tutafanya kupiga kura mambo ni mazuri, lakini tunakuwa na israfu kidogo ya mitambo laini ikawa isongi, lakini imeweza kushughulikiwa kwa haraka na mambo yanaenda vizuri. Na nieleze ulipojitokeza pengine na wewe kutoka uanze kupanga laini, je, experience yako ni gani uchaguzi experience yenye iko kwa sahii ile ilipita watu na lakini sahii tunashabikia watu wanajitokeza kwa wingi wapiga kura. Last time kulikuwa na mnyamo, lakini sahii zimetulia vizuri, mambo ni mazuri. Asante sana kwa maoni yako kama Mkenya na ati huyu ni mũhũri wa kura thĩinĩ wa mũciĩ wa Voi, na kũringana na ũrĩa ũrona thutha wakwa raini na nĩ twahota kwaria na borithi mũciĩ wa Voi na maratwĩra atĩ nĩ manyitĩte andũ arĩa na mbeca, na rĩu no marathiĩ na mbere na
gũthuthuria magerie kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ andũ arĩkũ maraheana mbeca na nĩa maraheo mbeca kuma mũciĩ wa Voi na maingĩ nĩ tũgũka kũrĩithia eroreri na icio ingĩ itagwo Joeli na studio. Yes, thank you. Wega muno makiria Mŭthĩ nĩ tondũ wa mahinda macio na ũkorwo gĩthiĩ na mbere ũkĩaranĩria na ithuĩ kũ Voi nĩ tũgũka na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maingĩ ma marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Ũyũ nĩ Evans Kidero nĩ arahũrana gĩturwa kĩa ũgavana arauga nĩ ndemakaie okay rĩu arahũrana gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Homa Bay akĩhũthĩra tigiti wa mũndũ kĩũmbe na Kidero nĩ ũmũĩ akĩrĩ ũrĩa ũratũra gũkũ Nairobi nĩwe gavana wa mbere wa Nairobi ũyũ Evans Kidero kuma Nairobi araugirie kaba mũciĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay na kũrĩa nĩ kuo arakĩrũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ũgĩturwa kĩu kĩa ũgavana nĩ ũkũĩ matĩna nĩ merĩ koguo angĩthurwo kũu rita rĩrĩ nĩ arĩkia gũkorwo agĩkĩhũranĩra ũgavana na andũ a Homa Bay nĩo magũkorwo magĩgĩtua rĩrĩa magũkĩenda nĩ gavana Evans Kidero na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ arĩkia gũkorwo agĩikia kura yake igũrũ rĩgiĩ ndakwĩra nĩ ithathatũ nĩ post ithathatũ nĩ ithuĩ tũramandĩka ũmũthĩ nĩ ithuĩ stone kwa angĩkorwo ndũretwo nĩ mũndũ gĩtonga angĩkorwo ndũretwo nĩ mũndũ mwandĩkani ũmũthĩ umenye leo wewe ni tajiri leo wewe ni bigwa mwajiri kwandĩka andũ wĩra no ũkĩmenye nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩyoha haha na nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩyohora na kũgakĩyoha rĩ nĩgo koyo ũrĩa karĩkĩina mwĩtemengeri ndarĩ orĩa ĩkĩhoha wĩtemengere nĩ haku wĩtemengere waga gwĩtemengera nĩ sawa rĩu rĩ niĩ ndirakwĩra ũguo nĩ tondũ atĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ aigua Alice nĩ anjĩra ndĩmwĩre no atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe ya campaign nĩ ũramenya no ndũthiĩ ũtue itua wĩ very sober tareke tũgũtũke kũrĩa Naikuru kwĩ wa ng'ombe wa Maina mwandĩki witũ na nĩ gũkĩire by the way ndĩrona ngareta kwarire no ndikiũĩ reke wa ng'ombe atwĩre wa ng'ombe mĩhang'o ĩkinyĩte kũ mwena ũcio wa Naikuru nĩ kũrĩ na mathĩna monekete nginyagia rĩu kana hihi ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Thank you muno Maina Kĩhumo na Naikuru mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũcuka mĩtĩ o ta ũrĩa tũkũmenyithĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa tũkorokete mwena ũrĩa wa Bahati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati polling station ya Ngomongo na kũrĩa andũ megũkoretwo magĩkinya na njĩra nene gũkorwo makĩyumĩrĩtie gũikia kura na kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩyumĩria andũ arĩa nĩ atĩ nĩ gũkorirwo kwĩna arĩa megũkoretwo marĩ na thĩna wa ciara cia kĩrĩa macini cia IBC kĩaga kũmathoma kana kĩaga gũthoma ciara ciao nĩguo nĩ makorirwo makĩũrio gũkorwo magĩthamba moko na gũkumutha moko na njĩra yagĩrĩire nĩgetha macini cikorwo ikĩmathoma no gĩkorwo igĩthoma ciara no kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ nĩ atĩ tũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai gũkũ no kaunti ya Naikuru nĩ gĩcigo gĩkoragwo na aikia kura 88,000 na magana me igũrũ na arĩa mũthenya wa ũmũthĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩthura atongoria ao no ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa ceceni cia ũikia wa kura cia gĩcigo mbunge kĩa Rongai gũtirĩ na ithandũkũ rĩa ũikia wa kura rĩa mũjumbe ririkana ũyũ nĩ ũndũ ũramakora kĩroko mũthenya wa ira IBC ĩgĩtarĩria matũra marĩa marĩ na mathĩna ma ũikia wa kura Rongai ndĩnakorwo ĩkĩgwetwo na njĩra nĩ hinya tĩkĩra tũkorwo tũkĩnyitanĩra na rũthiomi rwa Gĩthweri no ũmwe wa mũikari na mũteti na mũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Rongai akorwo agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na ũrĩa hihi mũingĩ ũrayũkana kana marĩ na riboti yothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ kamiti ya IBC. Bwana Kibet Komen, karibu sana, fahamisha labda asubuhi mliraukia saa ngapi na mliweza kujua vipi kwamba hakuna hii shughuli ya upigaji kura kwa kasoka kile kiti cha ubunge? Asante sana. Kwanza ni washukuru wanarongai kwa sababu wengi wamejitokeza. Ripoti kila pahali naambiwa vituo laini umati imejitokeza kila pahali, niwaambie pongezi. Lakini ya kusikitisha ni ya kwamba mwendo wa saa 10 leo agents wengi ndio wamepiga masimu kusema ya kwamba sanduku zimepangwa 5 na lile la mjumbe haliko. So kutoka saa hizo tumekuwa tukifuatilia ni kwa nini hakuna. Wakaanza kutuambia kuna shida na karatasi. Wanatuambia iko na mix up. Lakini tukiulizia kama kule chini sehemu ya Solai tunaambiwa hizo karatasi zilikuwa zimefika na wananchi walikuwa tayari kuendelea na zoezi la kupiga kura. Kwa hivyo ni huzuni kubwa na ndio tungependa kumuuliza Bwana Chebukati kwa sababu jana tulimsikia vizuri
akielezea area ama sehemu ambazo ilikuwa na matatizo, ikiwa ni ya Mombasa County, Kakamega County, Kachiliba na Pokot South. Kwa hivyo sisi tunashangaa kama wanarongai, imekuwaje leo asubuhi hatujapata nafasi lile ya kupiga kura. Mpaka saa hizi IBC haijaongea kuambia wanarongai ni kwa nini tumekuwa na tatizo ama shida hilo la kumchagua mjumbe. Kwa hivyo tungeomba Bwana Chebukati, na hii si mzaha, ni lazima tuambie ni kwa nini, atuelezee. Tulimwona akichukua hatua wakati ilisemekana kulikuwa na shida na wale ambao walikuwa wamepatiwa kazi ya voter transfer, na akasema wamepatiwa kwenye DCI, uchunguzi inaendelea. Jana tumeona kuna watu maafisa wa IBC wamesimamishwa kazi kule Homa Bay. Kwa hivyo kama kuna shida hii, anasema kuna shida na mix up na makaratasi, tungependa kujua ni commissioner mgani na wafanyakazi wagani wa IBC walitumwa kule Greece kwenda kusimamia uchapishaji wa makaratasi. Lazima tungependa kwanza wachukuliwe hatua. Na ya mwisho tunajiuliza, tukiangalia hii pattern, Mombasa County, Kakamega, Pokot, nini kule Kachiliba na hiyo ingine ya Pokot na sasa Rongai. Hizi viti ukiziangalia zilikuwa zinaenda katika mrengo fulani. Kwa nini hakuna shida Kericho? Kwa nini hakuna shida Nyeri? Kwa nini hakuna shida Naivasha? Mbona imekuwa Rongai na hizo ambazo nimezitaja? Ni kwa sababu hizo viti zinakaa katika mrengo ambayo Chebukati mwenyewe hatuambie afurahi. Labda nikukate, labda jana kulikuwa na yale maandalizi wakati hizi vitu za kupigia kula zinasambazwa katika different polling stations. Labda hakukuwa kwa mkuweza kujua labda kuanzia jana kuna hiyo shida. IBC walituhakikishia ya kwamba kila kitu iko shwari, kila kitu iko sambamba, mujipange. Tukapanga agents wakawa tayari, tukamobilize watu, tumetoa watu sehemu mbalimbali, watu wametoka Mombasa, watu wametoka Kisumu, watu wametoka Narok, tayari kuja kwa uchaguzi. Kwa hivyo kutupeleka kwenye by election, tunaona hiyo sio sawa. Hapa ametufanyia ujuma, ni kama ametufanyia ile kitu. Uroreri wa Kameme TV ni mateta matongoria na muingi wa gicigo giki kia ubunge kia Rongai makiuga gutiri kana matina korwo makio kanya ga gukorwo magithura mubunge wao ona thengia gukorwo mari na kanya ga guthura ituri cingi ciothe na kira kirathi na mbere hindini ri murori wa Kameme TV na maina kimudego kwina mbunge ri rathi na mbere karia kwina ceceni ino ya wiki wa kura thini wa ceceni ya wiki wa kura ya Masingeri Secondary School na no tukorwo hitu gikinyo nigetha tukorwo tukumenyithia na njira na hinya kira kirathi na mbere na mateta ma muingi mwena ucio niki kirathi na mbere mundu gwitwo maina kihumo gukorwo gicokaria mwaro na wana ndako gikinya haria mwa kira kirathi na mbere kana muingi kira kirathi na mbere haria barabara-ini ndigukorwo gicoka kuri na gukumenyithia imwe kwa umwe uria mateta ma muingi wa Rongai kira kirathi na mbere kuri maina wa kihumo ingi muno makiria ng'ombe maina wi thiini wa kaunti yo ya Nyaikuru na toguo twakorwo tugikimenyithio gicigo kia Rongai na kuria wakiigua gutire na githurano gia giturwa kia ubunge yi mathanduku ni matano guthiri atia riu nie ngukwira atia ni twetera IBC nigethe twire niki githire na mbere ni tondu kuria kuo Mombasa na kuria Kakamega maundu no ta wa macio ni Bungoma gutigukorwo kwina githurano gia kia o governor niki ni tondu ni kuragire na marito maratukanire macio ni ciuri iria tugukorwo tugetere kamiti ya ithurano ya IBC gwaica ikuhi ikorwo gitwira niki kirathie na mbere Moses Wetangura ni umwe wa principals gwatereire Kenya Kwanza ni arikitie gukorwo agikitie kura yake nake mundu gwitwo Joho kuma kuria Mombasa governor onake ni umwe aria membo harino wa mbere gwataniro-ini ya Azimio la Umoja onake ni arikitie gukorwo agikia kura yake no tuguthie na mbere gukumenyithia mundu bathie na mbere gukiyumiria ndina gani thiini wa studio gucokereria nao nigetha tukorwo twikigwa mawoni mao iguru rigie maundu maria maragethie na mbere ikia muhwa waku no gukorwo ngigutambura na ndugathie handu twi chonjo na kuria mwena wako ni kuria mwena wa ni Kiambu Mama Ngina onake ni arikitie gukorwo agikitie kura yake uguo nake ni arikia gukorwo agicuka muti wake ni ikia kura yake Mama Ngina na uguo ni kuga andu ni makiyumiritie na andu aria ringi makiri tugikiuga guteka bururi-ini andu aria ringi makiri igweta andu aria ringi ni atongoria ni amwe aria ndathi na mbere na gukigweta no akiona Kenya nao ni makiyumiritie na njira nene riu guku nakuo ni kumakia miaki Jehova
kwina andu haha ndona marota mwaki barabara ta twikire poli tuone ni kuguku na tukorwo okay tukorwo tugicoka na mbica icio turona andu nao ni makia miaki bara niku na niki giki kirathie na mbere tukorwo tugetha mwandiki witu muno ucio nigetha akorwo agitwira na kinyi kiria kiraria kiria kingi twikirie na no tugucokereria na ageni akwa. Kameme TV. Okay, we gotta go live now. I'm tuning in to Super Sports. Welcome all over the world.